Gĩũke ngĩthiĩ mũroko mũndũ Gĩkũyũ TV hwainĩ wa ũmũthĩ gakĩhoka atĩ mwaka waku na ũratwarithia na njĩra njega mũno, na nĩ ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ na ũmenyo ĩrĩa ngũrehagĩra o mũthenya wona ciagĩra thaa 11 nginya thinacara itanya, harĩa ngũrehagĩra ataramu na atarani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngaigua ndĩkĩte mũno mũno mũno, tondũ o ũguo mwaka wĩ mwerũ ndĩrakwĩrire atĩ naguo tabarĩra ya ũgĩ na ũmenyo ndĩrĩkorwo ngĩkũihũrĩra kĩrĩa wetia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wacokereria, tũmwĩraga ta mĩaka 2 mĩthiru, na arĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota kwĩgwatĩra mawĩra mategweterera mũndũ kana mama wao. Na ngwĩraga haha nĩ wakorwo agĩgũtara atĩrĩrĩ, wona weka ũũ we nawe nĩ ũgũtũra ũkenete mĩaka yaku yothe. Ngekũnyita ũgeni mũroko mũndũ Gĩkũyũ TV gakĩgoka atĩ ona harĩa wagĩtinda ũgĩcina nyoka yaku, harĩa wagĩtinda mĩhang'o yaku ya o mũthenya, nĩ wakorwo wĩna umithio. Na angĩkorwo ndũnakorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ mũthenya ũmũthĩ, ngwĩraga atĩ ndũkae gũkua ngoro, tondũ mũthenya wa rũciũ no mũthenya. Kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ atĩ attitude ĩrĩa ũkũrigĩrĩria nayo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndũkae kũmĩrokia mũthenya wa rũciũ, nĩgetha tondũ Ngai nĩwe mũrathimani, akorwo akĩona handũ ha kũihũrĩra ndakanakore moko marakaru kana moko makũnje. Mwĩroko mũndũ Gĩkũyũ TV. Mbere nda reke nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni, twambe tũmũmenye na tũmenye kĩrĩa tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjirũ wa wa Mũngai. Kũhana atĩa, Mr. Kahora? Happy New Year. Happy New Year to you. Twĩrĩgane ta mĩaka igana mĩ Ti mĩaka 2. Nĩ mĩingĩ ingĩ we. Aca. Ngwĩciria mwĩroreri nĩwe tũterĩgaine nake, no we nĩ tuonanangaga. Niĩ na tabarĩra we na mwĩroreri wa tabarĩra ũngĩ no menyo nĩ wĩ mũikarangu. Nĩ tũikarangĩte tekuonana. Mwaka waku nĩ wambĩrĩirie wega? Mwaka wakwa nĩ wambĩrĩirie wega mũno, nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhotithia kuona mwaka ũyũ. Na makĩria ngĩre andũ atĩ nĩ wega kũiga mwĩhoko, na nĩguo ndũrĩte ndĩmerĩte, na angĩkorwo Ngai nĩ akũhotithia nĩ wona mwaka ũyũ mwerũ rĩ, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ena bata nawe na ena kĩndũ akũigĩire mwaka ũyũ, tondũ korwo ndarĩ na kĩndũ rĩ, nĩ angĩratũmire ndũkone mwaka ũyũ, nĩguo nguga. Ngakena mũno nĩ gũkuona. Ndũkĩgeithie mwĩroreri, ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa, na ũkĩmwĩre hihi maũndũ marĩa ũkĩharĩirie mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa marakiuga 2019 nĩguo mwaka wao. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nyambe ngũnyite ũgeni na ngwĩre Happy New Year o harĩa ũrĩ, na ngũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa gũkorwo ngũtete mũno, no nĩ ndacokereria nĩ tũmaũndũ tũranyitĩte, no rĩu ndĩ haha na nĩguo tũkorwo tũgĩtimiza kĩoneki kĩu kĩa mũndũ ũrĩa ũrauga 2019 nĩ mwaka wakwa. Na ngwĩre atĩ gũtirĩ tene na gũtirĩ hĩndĩ ya gũcererwo. He mũndũ ũnjũragia, ndĩrenda ngatiga wĩra ndĩna mĩaka igana, ũrenda ngatiga wĩra ndĩna mbeca cigana ũna cia kwanjĩrĩria wĩra? Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire. It is the right time. There is no right time. Right now is the right time. Ndiũĩ Kahũra tũkuga atĩa na Gĩkũyũ, atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩkĩte atĩa, nĩrĩo rĩagĩrĩire. Okorwo nĩ kwenda ũrenda kwanjĩrĩria ũndũ, okorwo hena kambuni ũrenda kũhingũra, indo ta eCitizen cikoragwo on 24/7, gũtirĩ hĩndĩ mathiaga thigũkũ atĩ uge ĩhĩ rĩu me thigũkũ kana rĩu nĩ mahingĩte mawĩra. Nĩ maũndũ ũreka ona at the comfort of your home, wĩ haku ũrĩrĩ-inĩ, wĩ haku metha-inĩ, wĩ gĩcagi rĩrĩa ũracuhũra mbaru cia mbũri, no ũgũkorwo ũkĩruta mawĩra mau. Na thirikari nĩ yakorirwo ĩgĩtũhũthĩria wĩra ũcio, atĩ you can open a company at the comfort of your bed, at the comfort of your home, na ũkorwo ũkĩruta wĩra na kandarathi cia thirikari na parastatals na kambuni kĩũmbe. Mwaka ũyũ Wanjirũ ndĩrenda andũ matonge, tondũ kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa kĩnene mũno, atĩ 2019 mwĩroreri wothe ũkora tabarĩra ĩngĩ no menyo atonge. Na tondũ mwaka ũkĩrĩ o mwĩthĩ, nĩ tũkorwo tũkĩra mwĩroreri kana tũgĩtara mũno mũno ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie mbeũ njĩthĩ oro hamwe na andũ arĩa makoragwo matekũhota kwĩĩtĩkia atĩ no mahote gũkorwo makĩrutĩra wĩra na moko mao. Thukuru nĩ cirarĩkirio, angĩ nĩ maragĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, angĩ nĩ marakĩhingire, angĩ aciari ao matikũhota gũkorwo makĩmatwarithia, angĩ megũkorwo makiuga ĩhĩ niĩ ndahĩtũkire no ndambĩrĩirie wĩra wa boda boda, aca niĩ gũtirĩ mawĩra. Ndĩrenda twambe tũhe mũndũ ũcio mwĩhoko tũmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ moko maku no ũhote kwĩrutĩra wĩra namo, na as long as wĩ mũndũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũtwarithia na mbere. Na hau nĩho ngwenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Hau ngwĩciria nĩho kĩambĩrĩria kana kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ, Mr. Kahũra, tondũ kĩndũ kĩa mbere o ta ũrĩa twaiga nĩ gũkorwo na mwĩhoko na kwĩĩtĩkia, tondũ rĩrĩa waga kwĩĩtĩkia, ona rĩrĩa wandĩkirwo wĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhota Kũruta wĩra ũcio, ndũngĩhota kũ deliver. Noguo. Ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio. No ĩrĩa weĩtĩkia, wamenya atĩrĩrĩ, ndacina makara maya na nyendie rĩ, nĩnguona mbeca cia gũthiĩ secondary. Ona tũngĩrora andũ aingĩ arĩa manakorwo mena marĩ magweta gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, manjĩrĩirie kuma harĩa thĩ. Ona wanaigua mũndũ ta Njenga Karũme agĩkiuga "from charcoal to gold". Acinaga makara tondũ nĩ eĩtĩkĩtie na akamenya atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ, nĩ ũkũhota kũngĩria gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Na nĩkĩo njĩraga mwĩroreri na ngatara mbeũ njĩthĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwĩĩtĩkia na ndũkauge gũtirĩ wĩra. He mũini ndĩrathikagĩrĩria, na rĩu nĩ mũini wĩ gatũ ĩ, araugaga endagia sausage, na hĩndĩ ĩyo arendia sausage, Mr Kahũra rĩ, e university. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndũkae kũhũthia wĩra atĩ uge atĩrĩrĩ, "A, niĩ ndĩ mũthomu, ndĩ university ĩ, ndingĩhota kũruta wĩra wa kũrogota takataka, ndingĩhota kũruta wĩra wa kwendia sausage, ndingĩhota kũruta wĩra wa gũthambia." Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩroraga mbeũ njĩthĩ gũcagũra wĩra. Na ndũramenya he mũndũ ta rĩu, niĩ he kambuni nyingĩ mũno ndutaga wĩra nacio cia kũrogota takataka, na igakorwo ikĩhũnia andũ, igakorwo ikĩrũgamĩrĩra bamĩrĩ hakuhĩ 50, tondũ anake acio mararuta wĩra ũcio wa kũrogota takataka rĩ, nĩ maraheo mũcara. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ĩyo rĩ, nĩ ahotete gũthiĩ bengi na wĩra wa kũrogota takataka, Mr Kahũra, na akaheo loans kana akaheo ngombo cia kũgũra ngari. Arakwĩra ena, nĩ ngwĩra nyendagia magũrũ, arakwĩra ena ngari ta ithathatũ na agũrĩte na rũni nĩ ũndũ wa wĩra wa gwĩka atĩa, wa kũrogota takataka. Koguo idea ĩrĩa wĩ nayo we mwĩroreri, we mbeũ njĩthĩ wĩ hau, nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie form 4, nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie class 8, okay, a class 8 makĩrĩ thutha hanini, nĩ megũkĩbatara gwĩthiĩ secondary nĩguo magĩkinyie mĩaka ya gũkĩoya kĩbandĩ. No we ũrarĩkirie form 4, ona ũtathiĩte campus, ona ũtathiĩte college, tamba wĩcirie atĩrĩrĩ na ngoro yaku, niĩ nyendaga gwĩka atĩa? Nyendaga na sana sana reke twĩcirie ũhoro wa wĩra ũrĩa ũngĩhota kwĩrutĩra we mwene ũtegũbatara mũndũ, kana okorwo nĩ ũgũbatara mũndũ rĩ, ũgũbatara o basic training na ũkorwo ũgĩthiĩ nake na mbere. Ta rĩu he mũirĩtu tũraragia nake, nĩ endete gũtuma nguo mũno, na nĩ hĩndĩ ararĩkirie form 4. Ndĩramwĩra hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, kamũira marũa maku ma university maumĩte rĩ, hau kau nĩko gacĩra karĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno, Mr Kahũra, maratuma nguo, designers a kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Na wĩra ũcio rĩ, nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra bamĩrĩ cia andũ. Ũhiki tũrarũgamagĩrĩra, tũrathiaga tũkerwo nguo ĩratumwo na 5,000, na nĩ ũkũruta tondũ wona wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutĩte rĩ, ũkaũtĩa. O nĩ ũracora ũgakora kana mũnengera tũnini. One agũtarĩria ũrĩa egũnyitithania gĩtambaya kĩu athondeke design ĩyo rĩ, ũkona nĩ ma mũndũ ũyũ rĩ, wĩra ũyũ umĩte ngoro-inĩ yake, na nĩkĩo arahota kũ deliver kana nĩkĩo arahota kũruta nguo ĩyo ĩ very unique kana ĩ kĩndũ gĩtahanaine na kĩngĩ. Nwanyita? Koguo nĩguo ndĩretaragire mũirĩtu ũcio, ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngoro-inĩ yaku wendete gũtuma nguo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria nakĩo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo agĩtuma nguo ĩyo rĩ, ekũmĩtuma na gĩkeno nĩ ũndũ ũrĩa arenda, handũ ha rĩngĩ mamu wao endaga atuĩke ndagĩtarĩ. Wĩra ũyũ rĩ, athiĩ kũruta rĩ, ona ndarĩ na ngoro ya gũkorwo e ndagĩtarĩ, na nĩkĩo ũrakora handũ ha thece mwana cindano ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, akamũtheca cindano expire, tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ ngoro-inĩ yake. She is not keen. Nĩ ta kũringĩrĩrio aringĩrĩirio. Rĩu tondũ ta rĩu ta aciari aitũ rĩ, agĩkwĩraga ũtuĩke wakiri, ũtuĩke ndagĩtarĩ, Kana bamĩrĩ itũ nĩ ya mandagĩtarĩ. One. Bamĩrĩ itũ gũtirĩ twaigua Nĩ mwatĩ mũndũ arimũ, rũya. One. Na ũkarutwo kuma kĩrĩa wendaga. No rĩu rĩ, o mũndũ rĩ, na nĩguo ngwenda kwĩra mwĩroreri rĩ, aciaragwo na ũndũ wake mwanya. O hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũmbire wĩ nda ya mamu wanyu, nĩ ekĩrire kaũndũ ka mwanya gatahanaine na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo bamĩrĩ yanyu no ĩkorwo nĩ ya mandagĩtarĩ, no we rĩ, ndũrĩ ndagĩtarĩ, we wĩ entrepreneur, wĩ mũndũ wa biacara. We rĩngĩ kwanyu no gũkorwo nĩ ma lawyers kana nĩ mawakiri kana nĩ majaji, we ũkorwo wĩ mwarimũ, na ũgakora e harĩa mbere agĩthomithia ciana icio rĩ, ena gĩkeno na acithomithia ikahĩtũka mũno. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa o mũndũ wothe, tondũ onawe hĩndĩ ĩrĩa ũkire haha gũgĩtangatha rĩ, ũrenda mwĩroreri ateithĩke, ona mũno mũno ti mũcara ũrĩa ũkũheo, ta atĩ wacenjia mũtũrĩre wao nĩ ũndũ wa tabarĩra yaku. Ũguo nĩguo niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ, na tũngĩrũmĩrĩra gacĩra kau rĩ, nĩ tũgũkorwo one of the happiest country in the world, tondũ twĩragwo ũngĩaga kuona gĩkeno wĩra-inĩ waku rĩ, gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩka atĩa, tondũ wĩra-inĩ waku nĩguo ũgũtinda like 80% kamũira wĩinũke. No ũrĩkĩinũka rĩngĩ ũgakĩonane na famĩlĩ yaku, no wĩra-inĩ waku hau nĩho gĩkeno gĩaku kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gĩkorwo Nĩ kĩrĩ. kuma, yes. Wanjiru no hutia ũndũ mwega mũno na mũtongoria wa bũrũri, ihinda ikuhĩ arakorirwo agĩkwo interview kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ ararĩria ũhoro wa andũ gũkorwo makĩĩtĩkia na arauga atĩ andũ mamũnyitĩre ũhoro wĩgiĩ andũ matige gũteng'erania na tũmaũndũ tũtũ twa ũrenda kũ divert ũyũ nĩgetha hihi ũkorwo ũgĩtongaga na ihenya. Na andũ aya maima, reke twambĩrĩrie, andũ aya maima cukuru nĩ moka matukane na arĩa matũire kuo. One of the frustrations iria cirĩ kuo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũraumire thukuru, ũranyitire kĩ, welcome to the world. Nona mũndũ ũcio, ũrĩa areciragia thukuru ĩ nĩ mũndũ nĩ akorwo na matanya fulani, akaiga atĩrĩrĩ na karugarĩ wa mbere, matanya na kaũrugarĩ gaka hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ nĩ ndarĩkia thukuru, I'm now a man. I'm now ndĩ mũndũ rĩu ũngĩthiĩ ũrũgame kanitha-inĩ athome Bibilia kana ahunjie. No expectations cikoragwo cirĩ igũrũ mũno, tondũ mũndũ ndakoragwo acamĩte thĩ ĩno ĩngĩ. Agĩũka kũingĩra ĩno ĩngĩ, wa mbere amba acemanie na mamawe arĩa magĩcemania nao hĩndĩ ĩyo. Mamawe aramuonia rĩu gũkũ nĩ kũnyua tũnyuaga mũno, koguo gũkũwelcome no nginya wambe ũkunde ngirathi ya mũratina. Mũndũ ũcio thaa ici ĩ no nĩ akĩhetwo tũbeca tũrĩa agĩcevaga arĩ thukuru. Tũbeca tũu ĩ arerwo tũhũthĩre Ndithemba, na thaa ici mwaka wakorwo ũkĩingĩra tokorwo ndarĩ kĩndũ. Na kana kũrĩ mũndũ wĩtigĩirie, kũrĩ mũndũ ũrakĩhonokera oiga atĩrĩrĩ, tondũ amama nĩ maragĩcerete ĩ akuma rĩu thikũ ici gũtikorwo na by the way nĩ gũkoragwo na andũ arĩa maimaga US. Ndiũĩ kana nĩ mokaga Ndithemba, cio mokaga na gũkũ mwaka-inĩ gatagatĩ-inĩ, matiũkaga Ndithemba. By the way, reke reke thigũkũ ciacenjirie ũguo. Ngwĩciria tene rĩ, ũrĩa niĩ ingiuga rĩ, kana thigũkũ gũtirĩ gũcenjia ĩcenjetie. Tene rĩ, nĩ mamu wanyu wa kũrugagĩra cabaci. Thaa ici nĩwe wetereirwo wĩigĩrĩre cabaci kĩ metha-inĩ. Koguo na gũtua atĩ cia mami citiarĩ ruo. Maũndũ maingĩ nĩ macenjirie. Aca, ke tuge hĩndĩ ĩyo rĩ, ta rĩu rĩngĩ ona Kana ciana mũtũrĩre- citũ rĩ, ya mũtũrĩre no ũcenjetie. Ciana citũ rĩ, matingĩmenya ruo rũrĩa tũragerera nĩguo cabaci ĩyo ĩke atĩa? Yume. Ĩkinye metha-inĩ. No rĩu no nginya ũ make sure atĩ nĩ mona cabaci ĩyo, koguo you'll do whatever it takes. And the same thing, mamu wanyu rĩ, rĩngĩ anarĩmia Ĩĩ biũ. Nĩguo mũthenya wa thigũkũ ciana ciake ikorwo ciĩkĩte atĩa? Cihũnĩte, icainĩte. Nona no ũngĩmũria hĩndĩ ĩyo rĩ, no akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma thigũkũ nĩ kĩrĩa nĩ challenging, tondũ maũndũ maya mothe rĩ, araruta wĩra mwaka mũgima nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ũmwe wa thigũkũ peke yake. No rĩu rĩ, ĩyo nĩyo culture. Kana tuge Ngai nĩ atũrathimire, by the way, tondũ arĩ Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria mũtũrĩre ndwakĩrĩ mũritũ ta ũrĩa wĩ mũritũ thaa ici. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩndũ kĩrĩa tuonaga mũno rĩ, na hau nĩho niĩ ona nyendaga kũrora mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ gĩkeno gĩaku gĩa thaa icio. Nona nĩ gĩkeno gĩaku gĩa thaa icio. Ũgakora atĩ mamu wanyu rĩ, ona ndendaga kũmenya mweri ĩmwe mũgekĩra kĩ, tondũ nguo icio nocio mũgaikara nacio nginya mweri ĩmwe. No rĩu thaa ici rĩ, ũrenda nguo ĩrĩa wekĩrire 24 tiyo ũgekĩra 25 na 26 na mweri ĩmwe. Okay, nĩ kũhana ta tũrateng'erania na mũtũrĩre, nona. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ bata mũno nĩ cabaci. Cabaci no nĩcio ciarĩ na bata mũno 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 thĩinĩ wa thigũkũ. Thaa ici maũndũ nĩ maingĩ. Ta kahaya. Ndwambĩre kahaya. Nona rĩu no nginya Gatero ũbanjĩtĩre ĩtũmĩte maũndũ ta ka ĩtũmĩte andũ aingĩ macũrwo nĩ ini January. Nĩkĩo twĩragwo tũikare ta ĩtagwo atĩa, thigiriri. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nĩguo ĩigaga irio ciayo cia kĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura. Koguo nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Januari na thikũ ciayo 50, ũkaririkanaga ũkĩrĩa kĩ Ndithemba. Ka January yaraihire. Atĩ kĩ? Ĩ, Januari ngwĩciria nĩ yaraihire, no kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ĩraihe rĩ, nĩ ũndũ mũcara waku wothe wa Januari waũrĩire Ndithemba. Na rĩu Januari ĩno yothe rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ wĩra thikũ icio 60, na mũcara wothe nĩ warĩire kĩ Ndithemba. Wekire atĩ. Eh, na advance January nginya ndĩheanagwo. Advance January ona ĩrakĩhea rĩu to ũkĩirwo ya February, tondũ ikoragwo ũhetwo mũcara wa January ũgakĩheo December. Koguo nĩ wega, by the way, ingĩra mwĩroreri nĩ wega kwĩbanga ũkamenyaga. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ng'enda ici twĩnacio cia kĩrĩu cia Facebook. He group ĩtagwo 52 weeks of saving, na nĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa saving na makaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega wandĩke thĩ maũndũ marĩa ũrabatara. Ta rĩu cukuru ciahingirwo November, no January he ciana cikũingatwo cukuru tondũ itirĩhĩirwo kĩ bithi. January he mwarimũ ũkũnegena tondũ mwana ndarĩ na ibuku. Ibuku rĩu rĩtirĩ na goro, Mr. Kahora, rĩngĩ rĩrauma ciringi 300, no ndwa budgetire kuma kĩ November. Ũmenye atĩrĩrĩ, January nĩ ingĩendwo school fees, okorwo nĩ ũrĩhaga nyũmba nĩ ingĩendwo rent, thitima no ĩragamba, okorwo nĩ ũkĩrĩhaga maĩ na maũndũ ta macio, irio ciaku. Ũkĩmenye atĩrĩrĩ, thigũkũ nĩ mũthenya ũmwe wa mweri 25, na mũthenya ũmwe wa ũyũ ũmwe rĩ, ndũgũtũma niĩ na famĩlĩ yakwa tũcabe 60 days, tondũ rĩu January mũcara ũngĩ ũkawonera February mũico wa mweri. Nĩ wega ũkandĩkaga thĩ maũndũ marĩa ũrabatara, atĩ ona ũgĩthiĩ thigũkũ rĩ, kana rĩrĩa mũragĩthiĩ gũkenanĩra na andũ anyu rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mabuku nĩ ngũrĩte merĩ, ndigĩtie rĩmwe, ĩyo na mwarimũ nĩ egũgũthikĩrĩria. Okorwo nĩ school fees nĩ ndĩhĩte nuthu, ndigĩtie nuthu, nĩguo ũgagĩkorwo na gĩkeno kĩa maica. Tondũ reke ngwĩre mwĩroreri, nĩma nĩ ũroire kahaya ũrathiĩ gĩcagi, no January no ĩgwetereire na nĩ ĩronire ũkĩoya kahaya na acio ũracina kĩni gĩcagi, mũtigakorwo nao kĩ January. Mwana waku nowe ũgakorwo hau ũrakwĩra, Ona matirĩ nao rĩu. "Baba, nĩ tũraingatirwo cukuru." No menya cukuru itikĩrĩ hingũre, itigũkĩhingũrwo wiki ĩno ĩngĩ. So nĩ wega ũkebanga, na mũno mũno ũkemenyerera we, tiga kwenda gũkenia andũ. Menya maũndũ marĩa we wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ũmenye maũndũ marĩa maragũkenia we. Tiga kwenda gũkenia kĩ andũ, tondũ kĩrĩndĩ rĩ, thĩ gĩtiakĩremire nginya Jesu. Ĩĩ. Na twanamba gũka hau ha kĩrĩa ha ĩyo yuma diversion, tũkwaragia ũhoro wa mwanake ũyũ kana mũndũ ũyũ wakorwo nĩ ararĩkirie kũrĩa mambura make ma thigũkũ, na rĩu nĩ arakĩingĩrire January kana nĩ akĩingĩrire mwaka ũngĩ, na expectations ciake ciarĩ atĩ akauma nona anko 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 harĩa mũrĩ mũgeithĩka, anko geithĩka, anko geithĩka mũno. He anko wa Sanpaki geithĩka mũno, anko arĩa matwĩragĩra mũndũ wothe wĩtagwo anko ndĩmwendete mũno, tondũ anko nĩ ekũheaga mwĩhoko. Mũno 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 mũno. Ona nĩ ndĩ anko wĩ UK wĩtagwo David Gĩthĩnji, geithĩka na bamĩrĩ yaku. Akwĩrĩte atĩa warĩkia cukuru nĩ agagwĩta? Rĩu tũingĩre maũndũ marĩa anko No meragĩra mũndũ. arĩnjĩta ndirĩkĩtie cukuru. Oh. No arĩnjĩta. Anko mũrĩ a bata mũno, no he handũ mũhĩtagia. Twĩ cukuru motwĩragĩra atĩ kambuni yanyu ĩna mĩanya, ĩna mathenya. Tũthomange atĩ nginya gũtirĩ mũndũ wa kũhingaga mũrango kana wa gwĩka mathabu. Tũthomange ũika kwanja kũrĩ wende subject ĩrĩkũ? Mathabu. Mathabu. Ah, ndũrĩ gĩũka gwĩka mathabu, ngũkuonania nginya na nene nona nginya hĩndĩ ĩyo akwendagĩria nginya guo nona nginya vice president. Ai ai ai. Nĩtũaine Ah, nake. it's just a call. Kwanja atikwene, it's just a call. Wow. Right now ũguo tũraria ũguo, nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkie kĩgerio maracaba maragire kũhũrĩra anko thimũ, ndĩraingĩra. Ndaroya. Ona nginya kũingĩra nĩ madaivatĩirwo ndĩ kamũcemanio nĩ ngũkũhũrĩra. Ngũkũhũrĩra. No we thukuru eragwo uga nĩ karĩki ũtarĩ kawĩkũ o mwĩ midterm o ngũrigwo nĩkĩ ũtarĩ thukuru itiria ngũri ũthomange. What about now? I'm in a meeting, I'm busy. Oi anko, tigai kũragĩra andũ rĩrĩa warĩkia nĩ motwĩragĩra wega mũno. Haya, rĩu mũndũ ũcio ĩ nĩ afrustratewo nĩ anko. Nĩ akorana na andũ arĩa maugaga nĩo, na andũ acio magũthirwo nĩ mũtũrĩre tene marĩa gũ frustrate arĩa moka rĩu. One. Ndĩrenda ũmbe ũtare mũndũ ũyũ wĩ point-inĩ ya gũkorwo agĩkua ngoro na akorwo akĩona mũtũrĩre tarĩ wa bure. Hau nĩ ma na anko no wega, Mr. Kahura. Na nĩ bata, Tuge nĩ bata. atĩrĩrĩ, Nĩ matũheaga onokorwo nĩ mwĩhoko hatarĩ rĩ, nĩ matũheaga One, mwĩhoko. Kurĩra Tondũ- hatarĩ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ ona anko ũcio wanyu nĩguo akũhe mwĩhoko ũcio rĩ, nĩ kuona wonaga rĩngĩ nĩ aikarĩte wega. Ta rĩu maya anko ũcio ndĩrakwĩra rĩ, agagĩtũhũrĩra thimũ UK, tũkaria mathaa 2. Ĩ, warĩkia. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ. Ĩ, warĩkia ahũraga merĩ wĩ cukuru. Anyway, ndamu-understandire tondũ Ahũraga ndagĩka 10 cia gũkũria hũra. Ona rĩu twaragia na WhatsApp, rĩu ona thimũ itihũragwo na WhatsApp, no acokie thutha wa wiki 1. No Ngai akũrathime mũno anko. Na nĩ arokĩte, by the way. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ ĩyo njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, Mr. Kahũra, kĩndũ kĩa mbere, iga mwĩhoko he Ngai, tondũ nĩma mũndũ ona no akwĩrĩre wĩra ũcio na abutwo ũtarĩkĩtie cukuru. By the way, Na rĩngĩ ta rĩu ona anko acio rĩ, nĩ gũkũhe akũheaga mwĩhoko, no ndũĩ aragerera maũndũ-inĩ marĩkũ marĩa ũtangĩhota kũ understand. Na akwĩra ũma wa ũhoro, kana rĩngĩ akwĩre gũkũ nja gũtirĩ mawĩra rĩ, nĩ gũkua gwĩka atĩa? Ũkue ngoro. Koguo nĩ ta kwenda mendaga gũtũiga mwĩhoko. No rĩu wakinya hau rĩ, rĩu ta rĩu warĩkia form 4 rĩ, ũgakĩmenya rĩu mami tiwe ũrĩheaga mbeca cia tigiti, mami tiwe rĩu ũrĩheaga mbeca cia nguo, rĩu nĩ niĩ ndĩrĩbataraga gwĩka atĩa? Gũthũkũma. Ũgakĩona the outside world ũrĩa ĩhana. Na kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ũcio wĩ hau mũciĩ, ũratuĩka frustrated nĩ ũndũ wa kuona andũ ũrĩa maikarĩte kũu nja, tiga kwĩringithania we na mũndũ ũngĩ. Ona ciara ici ciaku cia moko rĩ, itiganaine. Koguo ona kana mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũnyuaga mũno, he mũrũ wa nyũkwa ũngĩ mũtongu mũno, ndũkeringithanie na any of them. We thiĩ, we wĩ Fred Kahũra, thiĩ wĩ Sanpa, thiĩ wĩ Wanjirũ he Ngai, ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Ngai, ndĩrenda ũrathime kĩoneki gĩkĩ gĩakwa." Na nĩ thomaga ta nĩ ngũgweta MP wa na gũkũ Murang'a, ndathomete story yake, na he's one of the youngest MPs we have in Kenya. Ahingũrire gatuka e secondary tondũ kĩoneki gĩake kĩarĩ biacara. Nĩ onaga andũ arĩa mena mabiacara rĩ, mũno mũno ona ti andũ arĩa mandĩkĩtwo. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ think outside the box. Mũno mũno ti mũndũ ũrĩa wĩ wabici. Nĩ onaga andũ a biacara rĩ, mena warariĩ atĩ nĩ arainũka rĩrĩa ekwenda, kĩo gĩake nĩkĩo kĩreka atĩa? Kĩramũrĩha. Ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ wa kwandĩkwo rĩ, kana ũrutire wĩra mathaa 10, kana ũrutire 16, kana ũrutire 8, mũcara no ũrĩa ũrĩa. No rĩu biacara yaku, ũngiuga nduka yakwa ngũhingũra thinacara hinge thaa 4 cia ũtukũ rĩ, na mũndũ ũrĩa ũhingũrire thinacara ahinga thinacara ya hwaĩ-inĩ rĩ, mũcara wanyu ndũiganaine, tondũ kĩo gĩkĩ wongerera extra time rĩ, nĩ wakorwo ũkĩona customers cia gũkũrĩha this extra time, na wakora atĩrĩrĩ, your income na mũndũ ũrĩa ũhingire thinacara itiĩkĩte atĩa? Itiiganaine. Itiganaine. Koguo we rĩ, cokeria anko yaku ngatho tondũ nĩ akũheire mwĩhoko. No rĩu thaa ici the current world ĩrĩa ũkũingĩra rĩ, tiguo ĩhana. Okay, no nginya ũ work hard, no nginya wĩrutanĩrie, na ndũkarore mũndũ ũcio ũtete mwĩhoko. In fact, no ũgeririe kũmũhe mwĩhoko, ũmwĩre atĩrĩrĩ, rũciũ rwaku nĩ rwega na nĩkĩo wĩna ũmũthĩ. Wĩcirie kaũndũ karĩa ũngĩruta nakĩ, na ndũkaingĩrĩre ũhoro wa njohi, tondũ andũ acio matuĩkaga frustrated, Mr. Kahũra rĩ, nĩo mathiaga makanjĩrĩria kũnyua njohi icio itarĩ njega, igathũkia mĩĩrĩ yao. Na ndĩrarĩkirie kũmenya kũruta njohi ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ goro, nĩ Mũno. mbeca. Very, very Nĩ expensive. mbeca. Very, very Mbeca expensive. nyingĩ mũno. Na ko mamenya gacohi kau magũraga ciringi 10 na ciringi 0. Mũndũ ndangĩkehutĩrĩria na bangi ĩyo. Koguo we wĩ mwanake rĩ, we ũrarĩkirie cukuru oro rĩu rĩ, wĩcirie na ngoro yaku uge atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ kĩrĩa nyendaga rĩ, nyendaga gũgeka ũna, nyendaga gũgatuĩka ũna. Okorwo wendaga gũtuĩka ta rĩu hena he mawĩra ma gũthondeka bikibiki mena mbeca mũno, tondũ bikibiki nacio nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ cingĩhĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrakũraga rĩ, gũtirarĩ na bikibiki nyingĩ ũguo. Koguo look at the current opportunities near you. Okorwo nĩ mũirĩtu wĩ hau, rora gĩcagi kĩanyu, gũtirĩ mũndũ ũrugagĩra kanitha, ĩ outside catering nĩguo ciĩtagwo na gĩthũngũ. No kũruga o ũrĩa ũrugaga kũu kwanyu, mwĩroreri, no kũruga o ũrĩa ũrugaga cai rũcinĩ kana ũndũ ta ũcio, no harĩa rĩtwa rĩu rĩbatithagio rĩgagĩtwo kĩ? Outside catering. Koguo rora opportunities iria ci around, na ngwĩciria Ngai witũ nĩ mũtongu na Ndahenanagia akiuga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ rĩ, ndarĩ aria maheni. Ibuku rĩa Ndari riugaga he is not a man that he can lie. Exactly. Na we to nginya atinde mũke atĩ mũkuruhana ĩhĩ nĩ akwĩrĩire atinde agĩkũhũrithia cenga. Ũtinde ũkĩrĩra. Ĩĩ, atinde Ngai nĩ waigire aca. No, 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 he's a faithful God na nĩ ekũrathima wĩra ũcio wa moko maku. Ta kururĩra hau, nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. And there is joy, nĩ harĩ gĩkeno kũrĩa mbeca iria wĩthũkũmĩire, na kĩu nĩkĩo president araugaga hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa ya tabarĩra ĩyo, nĩ harĩ gĩkeno kũrĩa mbeca iria wĩthũkũmĩire gũkĩra cia kũiya. Yes. Wanjirũ ngona nake mwĩrekeri witũ ũgwĩtwo San Park agĩtwĩra twambe tũikĩrie, twambe teng'ere matukũ, twambe tũrehe mbiru igĩrĩ. Mwĩra ũkomode ũkae kũnyeganyĩra mĩtambo ĩtagwo Mũrĩ Ũngĩ na Kahũra. Gũkũ no kwa Gĩkũyũ TV, Mũrĩ wa Moĩkũ, twĩ thĩinĩ wa tabarĩra Ũngĩ na Ũmenyo, tũracokereria. Ngatho cia mwanya mũno mwĩrorero kwa Mwende wa Gĩkũyũ TV nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na tũracokereria mũno mũno mũthĩ tũkĩenda kana tũkĩamba kĩondo gũkĩra kana tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makorwo makĩrĩkia cukuru, arĩa hihi marĩ na matanya ma gũthiĩ university, arĩa hihi marakorwo makĩyũria kana o kana gũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ thukuru, atĩ he kaũndũ mangĩka nake Ngai atuĩke wa kũrathima wĩra wa moko mao, tondũ nake Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Koguo mwĩroko Mwende wa Gĩkũyũ TV, Wanjirũ, twakorwo tukiuga atĩ there is joy in using what you've earned. Yes. Yes. Atĩ kwĩna gĩkeno gũkorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ kĩrĩa we mwene wĩthũkũmĩire Na gũkĩra moko. Kĩrĩa we ũhe ũraheo. One uhetwo ũkaiya. Yes. Na tũrĩ o hau gũkorwo tũkĩarĩria mũndũ ũyũ nĩ ambe njũrĩte rĩrĩ, twambe tũrore kiugo gĩkĩ frustration kiumaga ha? Frustration reke tuge yumaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo expectations. Expectations nĩ matanya. One kana nĩ merirĩria, no tuge nĩ Nĩ merirĩria. Merĩrĩ tondũ ndũngĩtanya kĩndũ ũtarerirĩria. Yes, gũkorwo na expectations beyond you. Ta rĩu mũndũ ũcio ũrarĩkia cukuru rĩ, ara expect atĩrĩrĩ, arĩkia form 4 ũguo egũthiĩ andĩkwo kũndũ ta Kenya Airways gũthambagia ndege, na gũthambagia ndege icio rĩ, o ithambia arĩrĩhagwo 5,000. Koguo ndathambia ndege ithano ndĩrĩinũkaga na ngiri 25. Ona ndoria 5,000, oria merĩ kana 5 tondũ wĩra wa gĩbarũa wa karũhiũ thaa ici nĩ 200. One, 5. Icio nĩcio indo icio Yani nĩcio wĩ itũmaga matano-inĩ. Maũndũ mau nĩmo matũmaga mũndũ akorwo na frustration. Wathiĩ wakora kũrĩa KU andũ, I mean, sorry, ti KU, KQ, andũ arĩa mathambagia ndege rĩ nĩ engineers, mũndũ ũthiĩte thukuru mĩaka ĩyo Ta 7 nĩwe ũrathambia kĩ. Nĩwe ũrathambia. We kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ iratathi rĩa form 4, ũgakua ngoro wacũthĩria kwanyu mũciĩ atĩ ona cukuru ĩyo rĩ, mamu wanyu ndangĩhota gũkũrĩhĩra ĩyo ya engineering. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, wĩtĩkie we. Rora hau ũrĩ, tondũ wa rĩrĩ, Mr. Kahora, ta rĩu gwitũ rĩ, gwitũ Limuru kana gwitũ Thika kwa my dad rĩ, ndirĩ ndona kĩwanja kĩa ndege, koguo maũndũ ma ndege ngũmatigĩra ha? Hau. Hau. Kĩndũ kĩrĩa ndĩ ndona nĩ atĩ andũ nĩ makoragwo mũno na thigũkũ cia gũcũgia gakenge kũu. Twana nĩ tũgĩagwo maita maingĩ mũno, na maita maingĩ nĩ mathiaga kũndũ kũnene mũno gũcaria kĩ keki. Kĩndũ kĩrĩa ingĩbundithia nĩ kũrugaga keki, ngenderia kĩ atumia aya me haha around. Kĩndũ kĩngĩ ingĩbundithia nĩ kũrugaga irio, handũ ha mũtumia atinde akĩnoga na thaburia rĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ, wĩna iruga mũthenya mũna, niĩ nĩ ngarehe irio akane mau 5 kana ngiri kĩ ĩmwe ĩkũringana na ageni arĩa akĩrĩ nao. Nĩ tũnyihanyihie expectations citũ, tondũ mwĩroreri, currently ona mũndũ ũrĩa anko ũcio wanyu angĩkwĩra, it's tough currently, it's tough. Mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩirie interview ĩyo ya president, ngwĩciria nĩ ũraiguire thirĩ ũrĩa wĩkuo, no nake harĩa akĩrutĩte bũrũri rĩ nĩ hanene. Maũndũ no gũthiĩ marathiĩ mekĩte atĩa, maritũhĩte. Koguo rĩ, na ona nĩ tuonaga ng'enda-inĩ cia kĩrĩu, ndikĩũĩ ka arĩa marakĩrĩkirie cukuru, ngwĩciria nao marĩ o Facebook na WhatsApp. Maingĩrire tene atĩ kũrĩkia cukuru. Nĩ harĩ gatuni gacoragwo, Mr. Kahũra, ka bread nĩ anenehire, unga nĩ anenehire, maziwa nĩ anenehire, no salary Kana karĩ o harĩa no kana ndanenehaga. Koguo rĩ, maũndũ no marathiĩ na mbere. Okorwo kana gaku nĩ hĩndĩ karatang'atang'aga rĩ, rĩu nĩ gegũthiĩ cukuru. Koguo mahitaji no mareka atĩa? No mũcara gũtirĩ hĩndĩ ũkaigana. Nĩ wega ũcarie njĩra ingĩ cia gũkorwo ũkĩona mbeca, tondũ mahitaji no marĩũka. Nĩ ũkuga atĩ ndũgũkĩgĩa ciana atĩ tondũ salary ndaraneneha? Aca, no nginya mũtũrĩre ũthiĩ na mbere, na mũtũrĩre no nginya, yani those are the stages of life. Gũgĩkorwo wĩ mũciari rĩu no nginya ũrũgamĩrĩre mwana waku nginya harĩa agagĩkinyia gĩthomo. Wĩ mũciari, you're proud mwana waku nĩ etwo university, nĩ wahota kũmũtwara. So I mean, expenses no irathiĩ na mbere na kũingĩha, no income ndĩreka atĩa? Ndĩraingĩha. Nĩ gũcaria ũgũcaria njĩra ingĩ cia gũtũma income ĩno ĩke atĩa? Nenehe. Rora ta hau kanitha-inĩ hanyu, hatirĩ mũndũ ũthambagia kanitha, kana andũ arĩa mathambagia kanitha rĩ, no atumia magetwo. Rĩngĩ mũndũ nĩ athire ngwatanĩro kana nĩ athire mwaki. One ũkauga atĩrĩrĩ, ngũthiĩ ndĩrĩthambagia kanitha, but in a professional way. In a professional way nĩ kuga ũũ, nĩ ũrĩnjĩstĩte kambuni, mũgathiĩ mũkandĩkanĩra contract na kanitha yanyu atĩ o Sunday gũtirĩ hĩndĩ ũgakora kanitha ĩno ĩna kĩ? Ĩna ĩna gĩko. Gĩko. Na niĩ mũcara wakwa mũico wa mweri ũrĩheaga gĩcunjĩ kĩigana ũna. Ũgacaria airĩtu kana anake atano a hau gĩcagi-inĩ kĩanyu, ũkamera o ithambia ndĩrĩmũrĩhaga 200, kũringana na mathabu marĩa ũgĩkĩte. Na rĩu to kanitha peke yake, ũgathiĩ wabici ya DO, ũgathiĩ wabici ya ndiũĩ kana rĩu thaa ici nĩ gũkorwo na DO, MCA, ũgathiĩ wabici ya governor wĩna maratathi atĩ kambuni ĩno yakwa, Kahũra Cleaners Enterprises, nĩ ya gũthambia professional. Tũhuraga na mĩgeka, ona twĩna thabuni cia kuma na gũkũ USA cia kũthambia, itingĩruta thimiti, itingĩthũkia tairo ciaku, ũndũ ta ũcio, something professional. No gũthambia ũrathambia, no nĩ you have taken it to another level. Ũguo nĩguo ingĩenda gũtara mũndũ ũrĩa wĩ hau mũciĩ. Nyihanyihia expectations cia rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona. Ndũrĩ wona mũthambia wa ndege. Rĩu ta rĩu rĩngĩ anko yaku nĩ arĩa akwĩra mũndũ ũrĩa ũrugaga cai kũrĩa gwitũ rĩ, arĩhagwo 100,000, na rĩngĩ kũu arutaga wĩra rĩ, manyuaga cai kamũkawa-inĩ hau nja. Ti ũndũ atĩ ũrĩ wona, no nĩ wona nĩ wekĩra ũndũ ũcio ngoro-inĩ atĩ niĩ ndĩrenda kũrĩkia cukuru, thiĩ ngarugagĩre anko cai kambuni-inĩ yao. Rĩu rĩrĩa wagĩthiĩ wagĩkora gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkaga rĩ, ũgatuĩka frustrated, ũkaga mwĩhoko thĩinĩ wa maica, ũkona I'm a failure. That kĩu nĩkĩo kĩrehaga frustration, expectation. So nyihanyihia expectations ciaku. Ikaraga mũthenya kũringana na, live a day at a time. Ikaraga o muthenya kũringana na ũrĩa weka atĩa? Woka. Kĩrĩa na ũrĩa na kĩrĩa the wegwatĩra current situation. Yeah, ũkamenya atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ gĩcagi-rĩ, andũ nĩ marĩ thĩna mũno wa maĩ. Ingĩhota gũcaria kambuni ya kwenja maĩ, ngendagĩria andũ maĩ rĩ, there are people who are earning from that. Yeah. Na kana ndikuona kambuni, no thiĩ negotiate na andũ na gũkũ thũgũnui mahe ndigiri, one ndĩmarehage o kahora. Ĩĩ. Ngatahĩra kĩ andũ ma rora tũmathĩna tũrĩa twĩ hau hanyu gĩcagi kana hau itũũra-inĩ rĩanyu, na nĩ ũgũkorwo ũkĩyonera mũgate wa o mũthenya. O ũrĩa twauga rĩ, Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Ũmwĩre Ngai, rũcinĩ nĩ ndokĩra, ndathiĩ gũthambia kanitha kana ndathiĩ kũrugĩra andũ, ndũkanareke njage, na ndakareka wage. Nĩ mwĩhokeku. Thĩna ũngĩ wa njirũ mbeũ njĩthĩ marĩ naguo nĩ atĩ matirenda kũnoga na matirenda gũcambithia, tondũ ĩ ndĩumire thukuru niĩ, nĩ wakĩmenya niĩ, okay, ũstreki nĩ ũkaingĩra na ũstreki nĩ ũkaingĩra, no ũgakora mũndũ ũcio nĩ ararĩra nĩ ũndũ wa make up na ũmbi, tondũ nĩ cirehete thĩna atĩ mũndũ ũcio tuge, for example, no hote ku afford gũtinangagĩria andũ thara, no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo makeup ndangĩtinangia. Woi, Ngai. Ndiramenya andũ acio no kũmera atĩa, tondũ nĩ nĩ kũrĩ na category kana nĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ, ona nĩ kũrĩ andũ matindaga nyũmba mũthenya ũgathira na ũngĩ na ũngĩ, no andũ mangĩmenya ũrĩa time, yani mathaa Me manini. Ĩ, na ũrĩa me ma bata. Ĩ? Tene tweragwo nĩ mami atĩrĩrĩ, mũndũ akoma mũno akaiga niĩ ndigwĩta mũndũ ĩ, mũndũ nĩ agũkĩrio nĩ thĩna wake. Rĩu tũringaga karengeti. Mũndũ nĩ agokĩrio nĩ make. Ũragia kũrĩkia Hey, ũkĩre ona hey. korwo no ũrie ũngiuga gũtigatuke. Ĩma. Tondũ mathaa matiganaga. Nĩ ũgwĩtukanga maka. Niĩ nĩ njũragia andũ arĩa maugaga matikwenda kũnoga ngamoria atĩrĩrĩ, ĩ nĩwamenya ona Ngai nĩ anogire? Who are you? We wĩ ũ? Tondũ nĩkĩo ahurũkire, ndakĩhurũkire mũthenya wa mũgwanja tondũ nĩ arutire wĩra thikũ ici kĩ ithathatũ. Na gũtirĩ kĩndũ atarĩ by the way. Ona rĩu ta rĩu ona korwo ndarutire rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩacenjirie. Hey, No rĩu we rĩ, kĩndũ gĩa kũrĩa ndũrĩ, gĩa kwĩhumba ndũrĩ, ha gũikara ndũrĩ, ũcoke uge ndũkwenda kũnoga. No gũtirĩ ũgĩthumbũra andũ Facebook. Ũtindaga gũthumbũra andũ Messenger, mambo, Ndũmĩra. tũimo tũ Kwanja emoji. rĩu thaa ici ngeithi ici citũ cia Januari rĩ, mũndũ ona akwĩraga sasa, ũkamwĩra sina. Ũkorwo respondete hau. Na twĩ Ũrakĩmenya after sasa nĩ nisaidie, rĩu ũkamwĩra tutene sina. Mũndũ ũngĩ arandũmĩire nĩ thikũ ici ka emoji ka messenger ĩ karakwĩra wave ndũrathire ũkĩandĩka hi, yani he ka emoji kaigĩtwo hau karakwĩra wave shiro, ũkahihinya wave. Rĩu ĩ, ũcio ahihinya wave ĩ, na nĩ ngĩhihinya wave tũtige kĩgeithania. Ah, twarĩkia kũgeithania ĩ, agĩcokera hi na nĩ ngĩkĩmwĩra hi. Haya. Hau kĩanda ĩ, ndĩramwĩra atĩrĩ endeleza. Nĩ endeleza nĩ ĩrĩkũ? Rĩu nĩ atũ emoji atĩ rĩu I'm sleepy, agũtũmĩra ka emoji nĩ akomete. Rĩu ndĩramwĩra rĩu ũranjĩra ũhoro wa toro we. Ta njĩra. Nĩ ũngĩmenya niĩ atĩ yani niĩ to hey. Mbeũ njĩthĩ twĩna gathĩna kamwe na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ na nĩ njugaga ũguo. Thikũ ici tũkũza gũkometa mbeũ njĩthĩ atũ emoji rĩ. Niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, Mr. Kahũra, niĩ ndiendaga kũigua mũndũ ũrauga gũtirĩ wĩra. Wĩra nĩ mũingĩ. Wĩra nĩ mũingĩ biũ. Aruti a wĩra nĩo gwĩka atĩa? Gũtarĩ. Gũtarĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu ona nĩguo nyona ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ona andũ aya mahoyaga gũkũ barabara-inĩ na ti kũma condemn, ndĩrama condemn. Mũndũ ena magũrũ merĩ, Mr. Kahũra, ena moko merĩ. Tondũ ona ko mũndũ no oke gũkũ akwĩre atĩrĩrĩ, rekei ndĩmũthambĩrie studio ĩno yanyu ĩ, kana rekei ndĩmũrugĩre ranji, mũhe 200. No ũrege? Ndũngĩrega, ndingĩrega. No ndarenda. Ahaka rangi ndwara rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda ikare atĩa? Ehaka rangi, ehaka makeup ĩyo ũrakiuga rĩ, ndarenda kũruta wĩra ũcio wake. Makeup society. No reke ngwĩre, na nĩkĩo ngwĩrire from the word go. Ta rĩu mũtumia ũrĩa ũhũragĩra nguo gwakwa, Ngai amũrathime rĩ, ũromuona agĩũka wĩra. Ona he hĩndĩ angĩcererwo ndĩcirie atĩrĩrĩ, acereirwo ĩ tondũ karamu gake ga gũcora maitho nĩ kori, okaga e very smart. She is very proud of her work. Na nguo iria egũka nacio, ticio ekũruta wĩra nacio. Agoka, agacenjia, agekĩra kĩnyatha, agekĩra taritari, akahũra nguo. Na akaruta wĩra ũcio akenete. Arĩkia agekĩra iratũ ciake ndaihu biũ, agekĩra gaskati gake, na agakua kĩbeti. She is proud of her work. Ti ndararuta wĩra ũcio tondũ Mr. Kaura, reke ngwĩre, no nginya gũkona ta rĩu nthĩ gũtirĩ andũ menjaga irima, marima maya ma gũthika andũ. No nginya ũkona andũ ta acio, no nginya ũkona mũirĩtu waku wa wĩra, no nginya ũkona mũndũ wa gũkũrogotera takataka, tondũ mau nĩ maũndũ meho na ithuothe tũtingĩiganana. Ithuothe tũngĩtuĩka atangathi rĩ, no ũrĩkie kũrugagĩra cai mũkawa-inĩ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Koguo o mũndũ rĩ, tũciĩtaga lanes thĩinĩ wa ng'enda cia kĩrĩu, no nginya ũikare thĩinĩ wa kĩ wa lane yaku, tiga kwĩiganania na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na mũtumia ũcio, by the way, reke ngwĩre rĩ, ndahũraga nguo nĩ gũkorwo ti mũthomu, aca. Ona ndahũraga nguo nĩ gũkorwo atĩ ndarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta. Nĩ arugaga gĩtheri, nĩ endagia gĩtheri. Koguo ti kuga atĩ ko ũmũthĩ ndamwĩra ndũgũka kũhũra nguo rĩ, ciana ciake no irarĩre, aca. No nĩwona ndacagũrĩte wĩra, na agĩũka wĩra-inĩ ũcio rĩ, aroka na gĩkeno tondũ wa rĩrĩ, nĩ aramenya kĩrĩa ekuona thutha wake wa wĩra ũcio aruta, na nĩkĩo aroka. We athiĩ wabici yake, tondũ ta rĩu rĩrĩa we rĩngĩ mũtumia gũgĩthiĩ wabici rĩngĩ, okorwo nĩ cabinet secretary, thĩ ndagĩkua kĩbe. Mũtumia ũcio aroka wĩra-inĩ wa kũhũra nguo the same way a secretary or anybody else in the office Tondũ nĩ athiaga. atĩĩte wĩra wake. One. Nĩ atĩte wĩra wake na araũruta kuma ngoro, ti kũringĩrĩria araringĩrĩrio. Na rĩu nĩ wonaga ta rĩu rĩngĩ wandĩkĩte mũndũ, okorwo nĩ mũndũ wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku, rĩngĩ mũndũ ũcio arutaga odd jobs. Odd jobs nĩ icio ta cia gũthambia, kana ũgakoraga mũndũ ũcio rĩ, ona ndararuta wĩra ũcio wega, na ona wamũria, "Haha ũregire gũthambia nĩkĩ?" rĩ, agakwĩra atĩrĩ, "We nĩ ũĩ wĩra ũyũ ũrĩa wĩ mũritũ, nĩ ndĩgũtigĩra ũrute." Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa me kũu nja maracaria wĩra ũcio wa gũthambia rĩ, nĩ andũ ngiri na ngiri, na mũthenya ũrĩa agakinya mũrango ũcio athiĩ, mũnene ũcio wake ndakainamĩrĩra athambie, no mũndũ ũngĩ ageka atĩa? Acaria. So no wa lose? Nĩ nda lose. Mũndũ ũyũ watiga wĩra nĩwe weka atĩa? Nĩwe wa Wate handũ ha atĩe wĩra ũyũ, akĩraga boss ĩno yake atĩrĩ, "Niĩ by the way rĩ, nĩ ndathomete ngeka computer, koguo rĩrĩa secretary arĩtĩra rĩ, niĩ nĩ ndĩikara kĩ harĩa Harĩa. reception." Noguo nĩguo mũndũ anjagĩrĩ. Anjagĩrĩria. Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ metwo rĩngĩ makambuni-inĩ maya ma security, mathiĩ makarũgame ngĩti-inĩ. Slay Queen ndangĩkĩrũgama ngĩti-inĩ. Akĩrũgama atĩa na wĩra ũcio tua, ona nginya wĩra ũcio ũgĩkorwo no atĩ twatigĩire ta ndũrĩrĩ fulani, andũ One, mauga ĩhĩ nĩ wĩra wa ũcio nĩ wa nĩ wa tribe, kabira ĩĩ, na nĩ wa ĩĩ. No rĩu rĩ, o toguo ndakwĩra rĩ, mami witũ nĩ anjĩraga mũndũ agokĩrio nĩ mathĩna make. No mea mũtũrĩre ndũrĩ mũritũ thĩinĩ wa kabirana, mũtũrĩre nĩ mũritũ thĩinĩ wa kĩ Kenyans othe. Mũtũrĩre nĩ mũritũ thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ, Mũnjaruo, Mũmbaruhia, Mũgĩthi, gũtirĩ kabira atĩ nĩ mũtũrĩre ũmaritũhĩire tondũ nĩ wa kabirana. Nĩwona? Ona ũguo mũtongoria wa bũrũri augire gũtirĩ atĩ mũndũ special atĩ One, ĩhĩ atĩ nĩ mũbĩbe nĩ kĩhoto kabira. One, nĩ ũndũ wa kabirana, aca, ithuothe tũrĩ a Kenya. Na nĩkĩo niĩ ingĩkĩenda gũkĩra mũndũ, when an opportunity comes, ona mwanake ũcio wĩ gĩcagi, excuse me, wĩrwo hena wĩra ũrendekana wa security handũ hana, hau nĩho ũkũmenya gũkũ gwa security gũthiaga atĩa. Na nĩndĩrutaga na mũndũ wa kĩrĩkanĩro wetagwo Ruthu, ũrĩa warutaga wĩra kwa Boazu. Ko ndathire kũrogota tũindo tũu arogotaga rĩ, ndangĩatuĩkire mwene mũgũnda. Boazu angĩakĩmuoneire kũ? So nĩ wega, we wĩ mbeũ njĩthĩ, when an opportunity comes, grab that opportunity, tondũ twĩragwo he opportunity yũkaga rita rĩmwe. Maita maingĩ yũkaga rita rĩmwe Once. thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na once opportunity ĩyo yathiĩ kana kanya kau kehera rĩ, gũcoka gũgakona rĩngĩ rĩ, It is very, nĩ very hinya painful. mũno. Na reke nĩ thogora ũtũkorwo ũcoka Mũno. ũkarĩhĩra Mũno mũno. Mũnene, na thogora ũtũmaga ũtũre wĩrirĩte. Yes, koguo ndũkahũthie wĩra. Mwanake, mũirĩtu, ndũkae kũnyarara wĩra ona rĩrĩa wetirwo wĩra wa nyũmba. Ta rĩu ona ta mheshimiwa wana gũkũ Murang'a women rep, mheshimiwa Sabina Chege, arĩ house help. Nokĩte house help nĩguo aume gĩcagi. Ko ndaumire gĩcagi rĩ, auge ndigũthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba rĩ, ndangĩrĩ haha rĩ thaa ici, tondũ akĩheana rũgano rwake rĩ, hau nĩho anjĩrĩirie gũthiaga ceceni ya KBC, kũrĩa akĩanjĩrĩirie wĩra wake wa gũtangatha na kĩ na kĩ. Nĩ ũkĩũĩ karũgano gake. No ko hau nĩho point yakwa ĩrĩ, ko ndaumire gĩcagi kwao oke kũruta wĩra ũcio wa nyũmba rĩ, chance ĩyo ĩngĩakiumire kũ? Ndingĩonekire. Ona mũtungatĩri Bishop Jeremia wa Werũ, ĩ nĩ rũgano rwake. Bishop Jeremia wa Werũ ĩ wa kũrĩa mwena wa Church of the Lord, na nĩ ahingũrire kwĩna mega kwĩna ngereta mega kũrĩa mwena wa Dandora. Na nĩ kanitha ĩyo nĩ nene we. Ngai nĩ amũrathimĩte. Ĩma. Nĩ kĩrathimo gĩake kĩimire kũ? Nĩ atara nĩ atũraga arĩ mũrĩithia wa kĩrĩa wa mbũri ciene na kũrĩa konya nĩ kũrĩ Nyahururu ĩ Nyahururu wamena kũrĩ nĩ kwa kũrĩa Girigiri, nĩ kwa ng'ondu na iria cia kwenja. Atũra enjagĩra mũndũ kĩrĩa ng'ondu, na mũndũ ũcio nĩ aregire na nĩ andirikana kanjĩra ke ngũrĩa kahũra. Ũngĩgathiĩ handũ ũcererwo nĩ kamũcara gaku, ũririkane atĩ niĩ ngũhe karũgano gakwa. Niĩ he hĩndĩ ndaikarire kũrĩhwo nĩ mũndũ ũcio wa kwenja ndũrĩa nyenjaga gwake, ngũrĩa ndũrĩa ndeithagia kĩrĩa yake, na mũthuri ũcio acokire gũkamũkora. Bishop Jeremiah nĩ akĩonjokire, tondũ kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora na the most. Na ngwĩciria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, mbeũ njĩthĩ kũrĩha thogora na ũrĩa marenda shortcut, the shortcut, na ũrĩa andũ hihi marenda, matirenda gũkorwo makĩnoga, matirenda kũrĩhĩra thogora wa kĩndũ, tondũ karũgano nĩ karirikanagia mũndũ. Harĩa waumire na ndũgĩkorwo ũgĩthaka naho. Eci Bishop Jeremiah Wawerũ, ũgĩthaka na ciringi yake no akorwo Tondũ nĩ amĩnogeire. Ĩni, na nĩwe harĩa yumĩte. One. Aririkana he hĩndĩ atarĩhagwo. One. Aririkana he hĩndĩ atũraga ng'ombe-inĩ ũguo. Rĩu ananjĩra atĩ kĩrĩa yarĩkia njoku ĩ gacaũ nĩguo athiaga ũguo, gacaũ gathiĩ na kũrĩa, gathiĩ na kũrĩa, ng'ombe ĩgagĩciarĩra kũrĩa akĩrĩ na kũrĩa ũguo, kana nĩ mbũri ciakwa nĩ cia gũkamwo. Rĩu akona atĩrĩrĩ, wa mbere ndirĩ na angĩkorwo mũcara ndirĩ mũrĩhe gĩa kũrĩa capa ndetũngana nako, gakĩrĩkia kũgũtha njoku mwena ũyũ ĩ, acoka Nake njoku. akagwa mwena ũrĩa ũngĩ. Acoka njoku. Ĩĩ nĩguo. Na ndarĩ a complain kana Has akanegenia never. atĩ mũndũ ũcio mwandĩkĩte hĩndĩ ha, tondũ rĩngĩ nake ndararega kũmũrĩha nĩ ũndũ wa ũrĩa ena mbeca, nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩkire atĩa kũritũhire. Mũthenya wa ũmũthĩ ekũ? E hanene mũno. Mũno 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 mũno. E hanene mũno. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ tũkarega kũthoma na andũ ta acio. Ĩ ũkona mũndũ wanjĩrĩirie harĩa, we ũgeciria atĩrĩrĩ, niĩ ngũrĩkia cukuru thiĩte nduĩkĩte MD handũ. It does not happen like that. Na ona Ngai, ona andũ arĩa wanona kĩrĩkanĩro-inĩ, Ngai nĩ akenaga mũno mũndũ ũrutĩte wĩra akarathima wĩra wa moko make, gũkĩra na ona ndiũĩ nĩ andũ aigana maciarĩtwo mena kĩrathimo kĩu atĩ ũgokĩra ũgakora a silver plate. Ah, ai, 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 ai. No. Na ona andũ acio rĩ, Mr. Kahũra ĩ, ũkoraga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wao ndũrĩ na cama ta mũndũ ũrĩa wĩrutĩire wĩra na moko make. Ah, very, very true. Agakinya hau arĩ. Mũndũ ũyũ wa gũkora indo already cicarĩtio rĩ, ndakoragwo na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake, agaitanga na maita maingĩ ona agakĩũra andũ ao, tondũ rĩngĩ nĩ agĩkire maũndũ. Rĩu ta rĩu mũndũ ta Bishop Jeremiah Wawerũ rĩ, nĩ athiĩte magũrũ. Mũno na gũcũnwo nĩ ini. Kamũira akĩgũrĩte ngari kana Ndege. akĩthiĩte na ndege, nĩ athiĩte magũrũ. Mũno. No rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũramũrora arauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthiaga na ndege, no ndararirikana harĩa ndararirikana atĩ nĩ Bishop Jeremiah Wawerũ nĩ athiĩte magũrũ. We arona okĩ? Arona ndege. Koguo nĩ wega ona mwana aciarwo, na nĩguo njugaga ũyũ nĩguo, this is life, yani mũtũrĩre ũhana ũguo, gũtirĩ mwana ũciaragwo akanjia gũthiĩ na magũrũ. Kage kana ũgakĩmũkana mbakũri ya gĩtheri. One nĩ anyitĩrĩrwo ngingo, aikare thĩ, ambie kũrũgama, akagũa. Atue iria. One akinyakinye hanini, akagũa, agĩe na guoya wa gũthiĩ nginya ĩrĩa agakinya wa gwĩka wa gũteng'era. Kau nĩko karũgano ka mũtũrĩre. Ona andũ aya wonaga mena mabiacara manene mangĩgũtarĩria harĩa manjagĩrĩria rĩ, nĩma no wone nĩ gatĩna, na ũcio nĩguo thogora ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. O toguo akiuga, nĩtũkwaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo ĩngĩ atĩ no nginya, you must start from somewhere, na hau niho tũrĩ. No nginya wanjĩrĩrie kuma na onakorwo handũ hau hanyihĩte atĩa, no nginya wĩke atĩa, wanjĩrĩrie kuma handũ, na mũtĩ ndũhaicagwo kuma na igũrũ. Wanjirũ, ndona 2019 wa mbere, ũkorwo handũ hothe ngabatara kanjũra, nĩkamenya kanjũra nĩ mathire. Na ndĩraiguire makiuga atĩ mathukĩrwo kĩgĩna kĩao. Na by the way, nĩkĩĩ gĩatũmaga kansora tũmĩrwo ũru? Tondũ kansora nĩ ya gũtara, kansora tene matara kĩrĩa? Matarake. Nĩ mataraga itũra. Ĩĩ nĩ kũrĩ nao mataraga itũra Ai, na oh. magagĩta anake. Amwe. Magakĩmatara. Amwe nĩ ndamenyire kanjũra ndaigua makiuga mathukĩrwo kĩgĩna, ndaiga woi mwathani. Ngũkwĩra atĩ mwaka ũyũ ndabatara handũ rĩrĩa gũthiĩ kwaria mbeũ njĩthĩ, ndona kuma twĩrĩgaine, ngwĩciria thukuru nĩ no ambatĩrĩtie ikĩro. Na nĩ ũndũ wa ũguo na Ngai wa mũtuĩka gũkũrathima Amen. thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta, o nĩ ũndũ wa ciugo icio na ona mathaa maku, tondũ ndĩramenya atĩ ndingĩkũhota kũrĩha mathaa macio, na ndĩramenya gwĩ hihi gwĩ customer ũkwendaga gũkorwo agĩtangĩkĩrwo kana agĩteng'erio magũrũ, na nĩ wega kamweke kau nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa ũraingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na tũkorwo tũkĩmwetha the reality of life. Nĩ ũndũ Ngai wa mũndũ ekũrathime. Amen. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ no anginyĩre thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook, ndĩĩtaga Wanjirũ Wathu wa Mũngai, na Twitter ndĩĩtaga Wanjirũ wa Mũngai. Kũu guothe andũ nĩ makoretwo makĩnjarĩria na nĩ makoretwo makĩnyita. Ona no ũkorwo ũkĩaranĩria na Mr Fred Kahũra thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook kana Gĩkũyũ TV, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkũnginyĩra. Na arĩa tũhotete gũteithania nĩ tũteithanĩtie. Arĩa makoretwo na thĩna wa kũregister kambuni, nĩ tũkoretwo tũkĩregister kambuni icio, and so far so good. Thengiũ mũno, Wanjirũ, na wagĩcokeria kũrĩa ĩ Ngai mũndũ agĩkũrathime, na makĩria ya mothe arathime wĩra wa moko maku. Amen. Na niĩ ngũkũnengera nona hau twambie Bishop Jeremy Wawerũ, niĩ kĩho kĩrĩa kĩnene niĩ Wanjirũ ingĩkũhe nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra ĩno, nĩ ngũnengera atungatĩri Bishop Jeremy Wawerũ, andũ othe, mũndũ wothe wĩna maguta, Bishop Elizabeth Kuria, ũcio nĩ ũrĩa ũndungataga, mainjilisti, Evangelist Mary Haki, evangelist othe na atungatĩri, please ndamũthaitha, Pastor Chege wa kũrĩa mwana wa Rũirũ, mũkĩhoya ĩ mũtigĩkagie rĩtwa Wanjirũ hau nĩ ũndũ wa mataro ũcio aratũhe nĩgetha akorwo akĩonjeka na mũroko mwenda. Hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo na tũgĩkĩra gaturumo makeup ĩno ũrona ĩno Wanjirũ, imagine amĩtwarithagia magũrũ na gũkũ kĩanda, ũramũkora atirĩkĩte kũgũrũ gwa itingatinga, ndũngĩciria nĩwe ũrarĩ studio. Koguo ndagakwĩre atĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra wĩcirie atĩ nowe tu ũrakorwo agĩkwĩra, onake nĩguo ĩkaga o mũthenya o mũthenya. Njĩtagwo mũrũ wa Ngũĩ na Kahũra, ũrĩa ũkorwo tabarĩra ĩno, mũharĩri mũnene ũgwĩtwo San Park. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda, na makĩria mothe nĩ ngwendete. Ngai mwe akũrathime, na harĩa wakorwo ũkĩroka mũthenya wa rũciũ wakorwo ũkĩonjoka, rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Thank you very much and God bless you. Thank you. You're most welcome. Thank you. Thank you.